ukoretwo ugithie na mbere na uria ateti meyaragira hindi iria makwenda ngima nigetha matigirire ati gutire ona umwe wao watinda ahotie Wanjiku nake akoragwo ku nacio niki iria ikoragwo cie mbere kiguthia gate ikariganira na ihenya uguo taru umuthi twina ki project kiho kinene muno gwitwa Raila Odinga na nie ona nie ndam support thi kuria EU no korwo ni ngakiho gatia no korwo rega okay tukiri ro hau nguririkania ndina thendi no nguha na ni kuhitukira njira huthu muno makiria shushugaga nguha ne star 317 hash star 317 hash gukuri thukira katika 70 na ngiri imwe muhotani tukumwita atia uyo oya aretwo Sara Jerry namba yake ni 3 hatiri Jerry kwerwo atia gaceri gutina uru wi mwana uriku ndi mwana wa Embu tauni Embu ni atia wikaga ni nyendagia matunda okay riu ri box ni iriku wacagura ngocagurite box number 1 ndekira 416 okay wahotana gatwe kiria tona haha ona ndiraria na mihehu ni mbataka igue tanjira niki wona kiri 200 we ukiri chonjo nyuma nie kiroko giki tamakane giakwa mwathani ni atukira ndakwira wi mbere takiwe mana tacokia ngatho muno karibu sana tugeithanirie mwena ucio ngumageithia muno na nigukuneanira tumatunda o umuthi uyu thengio ni nguoya namba nikuoya hau aya thengio no wega muno makiria Jerry witu karibu aya kuma kuria kirogoya na Jerry mwana cio wa Kirinyaga tucoke ha studio citu na nigetha tuinikiririe direct ino turani atiriri thiini wa thani ino turatire tugikaraniria ri niki kiho gitu Jima niki kiho gitu na you see siasa ni wikora tuigithie na I think ni kahinda twagirwo kwarahuka nigetha tuyuria atiriri atetia matubangaga uguo ta mbeca nigetha tuiganire wallet tuikio mondo kanete guthiaga tondu whether tugene Raila Odinga na ODM mundu uri uretikiria maundu maya no mundu uri wi thirikari na tikifoko weiro ona tugiri 2017 tuge Uhuru wa Kenyatta ndairo kifoko ni mundu kone ugire Raila ikareja ona tugithie ndi akibake 207 ni tuge atiriri ni ange umirie ta wakahegeti wa kairetu you see nigetha kugie ni sustainability ri kumethaga ni a Kenyans kana ni kugitira taru tukira this administration ni kugitira tamu ya oi kana ni kwenda Wanjiku Wanjiku nyabe juge Wanjiku ri nake avutaga against his interest no kahinda kau ni kahetuku ni tondu ithui twitajenzi na mutire na ibande na ni wega uge uguo mutire na ibande majority of you ni tondu thirikari ni ra frustrate uhoro wa kuoya ibande tondu muyuthi uyu ni acanukite na ni amenyete na tondu muyuthi uyu ona aria hinya wake ukuninirwo irebe-ini ri hau niho marenda go frustrate maundu macio maibande na no njurie thirikari no ni fast track tondu kuri ginya arutwo me university na matina ifade ati ginya help matira hoda kuetwa matina ifade mayo mathima ko na waiting card na o karatathi andu ni maheyo ifade reki andu mumire maheyo ifade mucoke muoye ikinya inene ria ko mugika public awareness irai mu Kenya mureka atia undu uronekana ti mugatwira murahingura ma project twacoka twathie mu project icio ri kana tuoni mu project icio guti tuthiaga na mbere reke tutige kuhenia mu Kenya na mu Kenya thaici ni ahingukite maitho na ni acanukite uguo njira iria ciothe marenda ningi gu frustrate ri marenda gu frustrate na gukorwo ni marenda kunyina mu youth na kumike bande na reke ngwira no gukorwo nginya kwina voter registration app the tondu gukorwo youth ngino no gukinya hindi yo makuru matinginya na ibande uko aria mathuranaga no magakorwo magithurana njima ni kuona tutonaga aria mutonaga nikijuge mutonaga nyumwija wa thirikari na ngiugo gutiruga tinide thiini no ruri ni kuona mutonaga nyumwija wa thirikari wira uria thirikari irutaga kana nikigithiaga na mbere tondu oparanya ni araumbulire hatharani
aroiga ithuĩ twĩnja tũtironaga wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari ĩno no rĩu Ruto tondũ nĩ twoka thĩinĩ nĩ tuona ũrutĩte mawĩra maingĩ mũno nĩkĩ maitho maku njima mena thĩna maitho makwa matirĩ na thĩna na niĩ ndĩrona rĩu ona makĩria gũkĩra Oparanya ũrĩa arona nĩ tondũ aracenjirie o rĩmwe you know this abrupt change of policy ni munene wa maundu ma thirikari riu thirikari-inĩ riu arona munene wa thirikari na ndangĩaria na ndangĩnyuria ona ngĩthiĩ harĩ akore andũ mathĩnjagĩrwo wabici ĩyo ndakiuga andũ mathĩnjagĩrwo kũu akiuga gũkũ andũ moka monyuaga iria na ũkĩ na mũgate ihakĩtwo thiagĩ no nĩ tũramenya thirikari kũu nĩ kuo andũ maramundĩrwo kũu nĩ kuo andũ marathĩnjĩrwo no ndangĩaria ithuĩ twĩgũkũ nja nĩ ithuĩ tũrahota kuona na rĩu aiko tutirahota tutirona maũndũ tũtingĩaga kuga atĩ thirikari atĩ nĩ ĩraruta wĩra tũgoka kuga haha ndĩraruta wĩra no tũkorwo tũkĩmĩka injustice nene mũno na tũtingĩũka ona ithuĩ thirikari ĩtige gũtwĩra nĩ ĩratũrutĩra wĩra na twarora gũtirĩ wĩra maratũrutĩra na iko tũtirona rĩ ono magĩgũkũ makĩoya ikinya nene basi ngĩa gũtarĩria mũkenya wĩra ũrĩa mararuta na mũkenya rĩ haha ũguo na bairo na karamu na smartphone ukamwira atiriri haha ri ni twaka barabara mũkenya nake agathie barabara-inĩ ĩyo akona nĩ njake agakora ti njake ũgĩtwĩra nĩ wĩra ũrĩkũ ũraturutĩra thĩna ũrĩa wĩho mũnene rĩ thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ gũkora atiriri thirikari ndĩrenda ku embrace ati mũkenya thaa ici nĩ ahingũkĩte maitho na ndĩrenda ũhoro wa maneno maingĩ ndĩrenda gũtinda henetio arenda kwĩrwo ũma none ũndũ ũcio nĩ ũreka atĩ mũkenya arĩ ha igoti reke mbeca ciake ithiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũbanjĩtĩirwo na reke na he kĩũria ũnjũririe kĩũria reke njokie atĩ thaa ici nĩ gũ safeguard mara safeguard siasa ciao ĩni tondũ nĩcio marenda gũ safeguard na njuge atĩrĩrĩ a king maintain thĩinĩ wa thirikari kana gũkorwo akĩ-maintain into power ndahũthagĩra arĩa mamũrehire into power athiaga gwetha andũ angĩ in fact nĩ breakaga na agaskata arĩa mamwĩkire atĩa matingĩmota kũmũ-maintain nĩ tondũ mena interest nyingĩ na mena promises iria nyingĩ amekire rĩ mena a lot of hope thĩinĩ wacio na ndangĩhota kũdeliver na nĩkĩo ũrona rĩu thaa ici nĩ athiĩte ODM kana arathiĩ block-inĩ ya Raila akoragwo agĩthurwo mũno kũu nĩ arenda kwa peace amarehe hamwe nĩ tondũ cianĩro iria erĩire andũ rĩ arĩa mamũthurire rĩ ndangĩhota gũcikinyia na nĩonete ihinda nĩ rĩthiu na ndangĩkorwo ahota kũ-recover that time. Eric Abautani no rĩ irarehwo nĩkĩ tondũ ngũgũcokio kũrĩ deputy party leader wa kĩama kĩanyu aratwĩrire mũthenya ũngĩ Faragani nĩguo kwĩrwo na Gĩthweri aratwĩra atĩrĩrĩ nĩ maitho atarahingũkĩte rĩu nĩonete wega wĩra ũrĩa ũrutĩtwo ona ndũrĩ warutĩka hĩndĩ ĩngĩ. Brother, politics is politics, ĩyo ti development. Rĩrĩa mũrenda kũnyitana na mũrata waku na mũrata ũyũ mwarĩ nake notho nĩ ũgeragia kũmũthambia nĩgetha athakare na ũgetha maũndũ tũngĩtũma ahane wega koiga one twarumanaga no ndarĩ mũru ũguo mwĩciragia the same thing Uhuru ekire. Uhuru okire nginya Mount Kenya kwĩra andũ a Mount Kenya mũndũ ũyũ nĩ tũmũrumaga no kwaria ma mũndũ ti mũru nĩ ciarĩ siasa. Okay. Imwe ikoragwo i siasa rĩrĩa wĩ nja nĩ ũrahũra mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ no waingĩra thĩinĩ nĩenda kwaria wega ũhoro-inĩ wa mũndũ ũcio ĩyo ĩtagwo siasa na nĩkĩo njugire ũmũthĩ tũroka haha kwĩrana ma ndiroka haha kũrũa na mũndũ na by the way ndirũĩte na mũndũ ũmũthĩ ndirathaka politics ya ũguo arauga ma ODM na nĩ ũririe kĩũria kĩngĩ haha na nĩkĩo egũcokagia ndũkuona mũndũ wa kũhũra kura nĩ ũkoragwo enemy to himself. It is true. No ngũkũhe example ya andũ aya twaheirwo erĩ arĩa marĩ mbere Raila na Ruto. Mũhũri wa siasa nĩ mũrĩ ũhũraga kura nĩwe mũhũri wa siasa number 1 angĩmoka kũmera ũrĩa mekwenda gwĩka no mũhũri wa siasa nĩ ũrĩa ũthuranaga tondũ nĩ ikaraga agathuthuria enda kũnjĩra mũhũri wa siasa ngũmwĩta mũhũri wa siasa agĩthuthura Ruto rũi onire Ruto mwega kuma 1992 Ruto ena thirikari Raila arenja akĩrwa thirikari nona Raila akĩnyitwo hĩndĩ ĩyo Ruto bado arĩ thirikari-inĩ Raila akiuma thirikari-inĩ akiuma nja
akiambia magithondeka Ford kiki iyo niyo siasa ya Raila yukite ogwo nona netuona nginya 2010 constitution iki tukirehe constitution njeru Ruto areja mena Kariuki pastor hindi yo right ne bishop makihura constitution njeru ino riu turauga tukiriganirwo mawega maria mothe Raila aneka maria Kenya moi makiuga mekwenda kimwana kiu he mawega make kuma 1992 he mawega make mu Kenya uria wathurire tondu athura mundu mwe koguo ri ni maingi ni ginya mbembe cia agriculture ni maingi na nikio ndauga atiriri angiko mwana siasa uria urahura kura uria hura kura ndimwitaga niwe mwana siasa aiko onire wega kwi mundu ucio ri arakiririo niki ithuĩ tũgĩthura Raila rĩ tuonete wega wake agĩko nĩ tũngĩarĩrire tũngĩoririo the same thing tũrarĩrio nĩkĩ Uhuru ũyũ warĩ mũru ĩ tareke heane ngerekano ĩno ũngĩthi haha radius ya 40 km wĩ Thika ũthiũrũke 40 km radius ya 40 km kwĩ damu igĩrĩ nene Karemeno na ĩrĩkũ na ĩrĩa ya kũrĩa Mũrang'a ĩtagwo Ndaka-inĩ mai macio mothe mateithagia ao andu a Nairobi na andu a Central muno na nikio rona Mount Kenya na nikio rona tha ici ri riu gutie thina wa mai na Githura itoria kwa thina wa mai serious itwarie ma ni undu ki na bado mationire uguo mondire mahure mundu wa marehera mai kwa na manifesto na nikio ndroria atiri manifesto yari kure thondeka damu distance ya 40 km icio ingĩ damu itire ciarĩkanĩke na nĩkĩ Karemeno yarĩkire mbere nginya ya damu ya Kitui icio nĩcio manifesto tũngĩrora manifesto nĩ tũroraga wega atĩrĩrĩ kwĩna regional imbalance in development yet andũ acio mathehetwo development mũno makoragwo me blind kuona kĩrĩa marareherwo kĩega magecokeria thĩna thaa ici mararĩra nĩ thĩna ũraingĩha no rĩrĩa mareheirwo kĩrĩa kĩramateithia makĩrega na ngĩendaga kuga atĩrĩrĩ development politics yao rĩ don't work like ithuĩ twa supportire Uhuru ukago tuthondekera kindu gitagwo Kisumu etagwo ndu ino haba nigetha meri thie Uganda na Tanzania na niaigurire economy yako na tugisupport Uhuru tare ithuĩ wa twaciarire Uhuru tugi Uhuru ni muzuri andu makimwiraga ni muriu makimwitaga wa macati ithuĩ twaugaga ni mwega ni undu wa kanyamu kamwe aniki maekirwo niki matekeirwo niki tugathira mbere nderetie no bada ni tondu thaici ni madura muno tondu madura muno aca ithuĩ twitagia kiria gĩgitũ na twitagia indo ciene tondu Karemeno ndiari ya twitagia indo ciene na ithuĩ twitagia kiria gĩgitũ na kiria kĩerinirwo tondu ingĩthie gũgwĩtia ati haba na ithuĩ gwitũ gũtirĩ kũndũ meri cingĩthia ithuĩ twĩtagia bei ya macani bei ya kahũa bei ya iria mabarabara magĩre nĩguo macani na mũrĩmi wa waru Nyandarua yumĩre ithuĩ tũtiakwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũthiũ twakire the haba tũtirĩ na meri na tũtirĩ na icio na gũtirĩ kũndũ twĩkaga atĩa no ithuĩ tũrenda magetha maitũ the products iria no ngĩrora mũno ithuĩ twendaga bei ya macani na kahũa na iria na mabarabara na macukuru ciana citũ ithiĩ cukuru nicio Uhuru atigire makadamia magwite Uhuru atigire iria rĩrĩ ũru Uhuru atigire macani memoru Uhuru atigire gutare thukuru aca regional imbalance iria arageria kuga rĩ the regional imbalance gutire na regional imbalance na nikĩgũra mahũra akura makarĩra ũru wao rĩu thĩna wao rĩ wĩ kũrĩ Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ arenda maũndũ make mathiĩ na mbere ithuĩ tũrenda maũndũ policy iria irathondekwo nĩ thirikari rĩ reke thirikari ĩno ĩka consider nginya Mũkenya ũrĩa wĩ thĩ nĩ matige kuherithia mahana tarĩ kuherithia maroka kuherithia Mũgĩkũyũ no maraherithia Mũkenya wĩ wothe reke njorie wako kũrĩ mũndũ gwĩkĩrĩra mũno rĩ wako kũrĩ Mũkenya ũrĩa wĩ thĩ rĩ nĩ aheanĩte gĩtĩ Turukana ithuĩ tũraheanire gĩtĩ Turukana kwĩ mũtumia Gachagua itĩ ciake ciothe aheanĩte kũ Gachagua tu oheanaga itĩ president oheanaga itĩ Gachagua tu oheanaga itĩ president oheanaga itĩ aca deputy president hau amũteithĩrĩrie na tũrehe maendeleo thĩinĩ wa bũrũri wa kĩrĩa gũtirĩ na regional imbalance ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ Mount Kenya ithuĩ twĩtagia indo citũ
iria twina na uingi witu niguo hinya witu na nikio tugatiriri one man one vote one shilling mbeca iria ithu turaruta thirikari-inĩ rĩ reke ona ithu tuone maendeleo magithii na mbere hau Jima. Okay, reke matigire hau no nĩ ngũmaigana haha ũguo nĩgetha tũgĩrĩkie ndeto ĩno tondũ ndĩngĩthirĩra haha tamere acio nande wa biro kai mundu wa laws Kenya go to gitaha tuthondeke Kenya no nĩ kũmomora nonsense yagĩũka gũkũnengera 500,000 na box o yothe ĩna mbeca kũhĩtũkĩra *317# gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩtanyihĩire 500,000 cagũra box ĩrĩa ũkwenda nĩ